Thengio muno makiria haria hothe ungikorwo ri thiini wa bururi wa Kenya gakiukano rathi na mbere na kurera Gikuyu TV nitwagioka niguo tukote gutamburukiria mohoro ni amu ndakirora thaa yakwa ithana rio rihandite oro wega ritwa riakwa ni MUIRURI JOHNMO na niegetwo WANJIRU wa MWAURA ngagikihoka ati muthenya uyu wa tariki 18 mweri wa keri mwaka wa 2019 no akorwo ugitwarithia oro wega na ithitukihariri ukorwo tugutamburukiria mohoro toria matinda guku bururi-ini ona nginyagia nja wa bururi. No mbere ndaya manathi guthie na mbere na kuiga miro yao thinginagia mateta mao makoma makiwikana ni thirikari na muingi kuma icigo imwe cia Taita Taveta gukorwo ugitetia thirikari ni gukorwo ugitharikirwo ni nyamu cia githaka. Ruriri rwa wata aria maikara gicwa-ini kuria thirikari ikorwo ikimarora na ritho ria tha na mwire wa mundu umwe gukorwo ukionekana utetwo rũĩ-ini rwa Sabaki. Ni macio na mangi maingi muthini ni tuko tukinyitanira mundu ugwitwo Ken Maina niguo akora gitumenyithia mohoro megi mathako koguo ndukae guthie kuraya. Mutauri tuna njira cikwetagwo Susan KIBE itikira kunyitanira hamwe na ithui. Mohoro ma Gikuyu TV ukireherwo ni Dhahabu Land Limited. Dhahabu Land Limited, your reliable investment partner. Thengio muno makiria riri ni ikereka ria mbere niguo tuthie na mbere na kumenyithia mohoro maria tukuhaririirie. Tukiambiriria ni ati manathi wothe bururi-ini aria mathiete na mbere na kuiga miro yao thi ni maugite no meguthie na mbere na kwaga gucoka wira-ini wao. Ndumiriri no irekereirio ni murugamiriri wa urumwe wa gutetera ihoto cia manathi guku bururi-ini niwe Seth Panyako uria ugite thirikari ni ikoretwo imahenetie kwa ihinda iraya noguo kwa ihinda riri matigukorwo magitikira kuyohio kuria riu maugite ni meharirie gukorwo makiohwo angikorwo undu ucio niguo ugutigirira ati ni makorwo makihingirio ciraniro ciao. Mwandiki witu wa mohoro WANJIRU wa Ngata ari na riboti o makiria. Arene kiumia gia gatatu manathi gukorwo maigite miro yao thi ni undu ukoretwo ukihotomia ugima wa mwiri wa andu aingi guku bururi-ini. Kuringana na Seth Panyako no uria ni mwandiki munene wa kiama kia manathi ni ugite thirikari ni hinyiriirie mathibitari ma kanitha guku akiendekithia budget igibangwo thibitari ici ikoragwo muhari-ini wa mbere guteithiririo na kigina kuona onacio itungataga andu othe guku bururi-ini. I also want to urge the national government to start thinking about repositioning their policy on healthcare delivery. Mission Hospital offer a lot of healthcare services to our people, but they struggle to offer those services. As a union, we are asking the government to begin budgeting and sending some money to Mission Hospital so that they can be able to offer quality healthcare services. That is when we'll talk of private-public partnership. Ona thengia ya mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta kuruta watho manathi macokererie wira-ini no mathiete na mbere kuhinyiriria megucoka tu wona matanya mao mothe maria marendekithia mahingio. All nurses should resume duty with effect and in any case not later than Friday the 15th of February 2019 at 8 a.m. Ona gukiri uguo manathi kuma kaunti-ini ya Murang'a ni macokererie wira-ini wao niguo gutungatira muingi. Ngiribotera Gikuyu TV riakwa ni WANJIRU wa Ngata. Na tugakihoka ati thirikari ni gugikorwo ikigia na wiguithanio na manathi na kurio na kaunti ingi ikorirwo ikiingira thiini wa mugomo uyu nego na kwina ta kaunti ya ikwina kaunti ikorirwo igitigana na mugomo ta kaunti ya Murang'a niguo ni makorwo makiuga ciigana na ni megukorwo magicoka wira-ini wao gutigira ati ni makorwo magitungatira muingi. Na tukigithii na mbere ni ati governor wa county ya Narok no Samuel Ole Ntunai ni areire muingi wa county no gutigirira ati ni kwagia na uthii wa na mbere makihuthira manifesto ya thirikari nene ya Jubilee. Tunai augite thirikari ya Jubilee rungu rwa mutongoria wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta ni gutigirira a Kenya ni makorwo makiguneka wira wayo. Ile rais amesema mambo ya afya, mambo ya huduma ya afya, sisi the two levels of government tumeamua ya kwamba sisi wote tutachangia kuona ya kwamba Mkenya wote anaweza akiwa mgonjwa ataenda hospitali
apate huduma, awe ni mtu ambaye hana chochote, lazima apate huduma ya afya. Tugethie na mbere ni ati aikari kuma itura ria Misienyi, Kale, Mulungu na Buhuta thini wa kaunti ya Taita Taveta marikana na hau thutha wa nyumba ciao gutharikirwo ni njogu thiko 3 kirumaniririo goko makiuga afitha kuma ruhonge rwa nyamu cia githaka KWS matire marekinya niguo gwetha kihonia kia njogu icio. Ukiri uguo ni moretie ruhonge rwa kuramata nyamu cia githaka goko bururi-ini KWS riri ngwataniro na thirikari rukorwo rukimateithiriria gukorwo makinina hathara iria makoretwo makigerera riria njogu ici ciakorwo ikimatharikira. Uhoro uyu makiria twamukire kuma kuri mwandiki witu wa Mohoro. Tugaga ati utonga wa bururi ni mititu na nyamu cia githaka amu nicio cigucagiriria agendi guku bururi-ini no kuri aikari a Miasi kaunti-ini ya Taita Taveta maraikara na hahu na gutara hathara ni kuona ati ni maratharikirwo ni nyamu ici. Kwa ihinda ria thikũ 3 riu aikari a Kale, Marungu, Maguta na Miasi maratara hathara thutha wa njogu kumutharikira migunda yao na kuananga irio ciao migunda-ini. Wakaingia sasa wakalimaliza lile tangi kabisa, wakamaliza mihogo kabisa, wakamaliza mipapai yote, mboga wakakula, tomato wakakula. Arimi aya ni mataririe ati tiria mbere manatharikirwo ni nyamu ici no ni makoretwo makiikara na hahu ni kuona ati riu ikinyite ngina micini kwao kuria irananga indo. Wakaja mpaka nyumbani wakaanza kuingiza mkono ndani ya nyumba. Ona thengia wao kuhura riboti kuria rugamiriri a uramati wa nyamu cia githaka matirakorwo magiteithika, undu uria uracungiriria ukia kurio na arutwo kwaga githomo gia kuigana amu mena guoya wa guthie cukuru ni kuona ati nyamu ici ni ugwati hareo. Natuambia tuende kujaza form kule kwa ofisi, lakini ukifika pale Voi unaanza kurushwa, mara sijui iko hivi, mara sijui iko hivi. Mwaka ujao ndio watu wataanza kulipwa, unarudi umetumia gharama ya pesa, haujalipwa, hautalipwa. Girifotera Gikuyu TV de kaunti-ini ya Taita Taveta jitawaja Wamuru. Na torio ciĩgie nyamu cia githaka ni ati muingi kuma itura ria Marmanet kaunti-ini ya Laikipia ni ururunganite ugiteta gukorwo ukitharikirwo ni njogu mahinda kwa mahinda kuria matakoretwo mamukirite uteithio oro wothe. Kurelekana njogu ici cikoretwo cikigumira migunda hamwe na miciao kuria muthuri umwe wa ukuru wa miaka 60 arakorwo akihonoka ciarera thutha wa gukorwo akigomirwo ni njogu ici kuria cirakoragwo cigitharia ikumbi riake. Na ni moja ambao nimeumia ama wakati hizi ndovu zilienda kuvunja hiyo boma zilikuwa zimetoka kwangu. Na kuna kesi tumekuwa nayo tukishindwa, ikiwa serikali ni kushindwa, imeshindwa kudhibiti wanyama wao, ili kwa sababu hii sio mashamba ya forest, hii ni mashamba yetu ya binafsi, iko na title, iko na kila kitu. Wakati kwa area yetu kumeuawa wanaume sasa wawili. Kuna mmoja alikufa miaka 2 iliyopita anaitwa Kimani. Juzi kuliuawa anaitwa Mwalimu Richard Kenywa. Sasa tena leo nyumba ya mtu imebomolewa. Isipokuwa ni huyo mzee hakuwa na watoto, wote wangeuawa wote nyumbani. Juzi nilipeleka mtoto wangu anataka na hurutia kwenda kumpeleka shule, nilikutana na ndovu. Hurutia ilianguka barabara, tukajaribu kufuruta mtoto, tungeuawa sisi zote. Sasa nauliza, serikali inafanya kazi gani? Ikiwa wameshindwa na majukumu yao, watuambie tuchukue sheria mikononi mwetu. Na ripoti yo niyo igutuhe kanya kwamba guthie break gwa kahinda kanini, tugicokereria no tuko tugithie na mbere. Ongikorwo kenda kwaraniria hamwe na ithuĩ igũrũ rĩgiĩ gĩkũnjo gitu kĩa mohoro no tukinyira kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ thĩinĩ wa namba ya 0721890311 thĩinĩ wa Facebook nĩ Gĩkũ Television, thĩinĩ wa Twitter nĩ TV_Gikuyu. Ndũgathiĩ haraya nĩtũgũcokereria.